Mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio Inooro TV ĩkoretwo ĩrĩ gĩthima kĩnyuagĩrwo nĩ aingĩ o kuma ũmemerekia wa mohoro mathuranĩre ũũ wega na gwata tabarĩra ngũthi. Na ona tũgĩkũngũagĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia ũtarĩ hangarata, ona we mwĩroreri nĩ tũraũkũngũĩra nĩ gũtũikia mbere na gũtũhe mahinda maku. Amu ona gũkũ Dubai marauga Inooro rĩtũre. Happy 10th birthday Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya wiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Ũkũngũĩri wa mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM gũthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha. Ohwo 27 kũhumbwo thũmbĩ njera-inĩ ya atimia kaunti-inĩ ya Meru. Na mwago wa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro TV kũrũgamia mĩhang'o kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ngatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ma Inooro mĩaraho mũthĩ arĩ tarĩki 15 mweri no ũyũ wa 11 na mwaka wa 2025. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho ithia kũngeithĩria ũcio mwĩnake wĩ mwega nĩ rĩakwa njĩtaga gũgĩtonga wa Wambui na niĩ ndĩ thayũ mũno makĩria ndoka gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Na tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ kĩama kĩa ODM no gĩthiĩte na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie mambura marĩa marehete hamwe atongoria na arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ mwena wa Mombatha. President William Ruto arĩ mwena ũyũ agĩtanywo kwarĩria atongoria aya, na reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye marĩa marahanĩka mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Nyumba niko na Onyi papa ndani ya nyumba, niko na Mbogi Genje Mbogi Selector. ODM, the people's flame. Orange banners in the morning light, a symbol of hope, bold and bright. Born from the struggle, the dream took name. ODM carries the people's flame. Voices rising, strong and clear, justice and unity drawing near. From villages to small city wide, the orange spirit will not hide. The people's choice, the people's pride. With faith and courage, side by side. Forward ever, our anthem the same. ODM forever, the people's flame. A brighter tomorrow, the party will bring. ODM, ODM. Chama chetu kizuri, Kizuri kilonitakasa Wapo zangu hapa ni kaka mkubwa anaongea. Kizazi cha mitandao hakijui historia. Toka mwaka 2005 harakati ilipoanzia, ndipo nikachagua chungwa, ODM ikazaliwa. Je, unajua niliposhika kasi mwaka 2007, chama cha ODM nahodha akiwa baba, kisiwani, pwani, milimani mpaka nyika, kaskazini, mashariki, kusini tunafahamika. Nakumbuka mawazo na hoja, mambo yakawa harakati vihoja, kufuta kilio cha mzawa, kujenga taifa moja, kuna fito za kugawa. Tulieka maelewano pale mambo haendi sawa. Wakikuuliza nachosimamia, waambie ni ODM. Maelfu na mamia na viongozi kem, magavana, wabunge, tukisaidia serikali, maseneta, ma MCAs na viongozi mbalimbali. Na hii ndo Orange Democratic Movement, 20 years of ODM. Asanteni. Kala moto. I'm setting out. Na rĩu nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩanjĩrĩirie, na nĩ mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mwago ũcio mohoro-inĩ marĩa maitũ ma kũrũmĩrĩra thaa 1 na thaa 3. Ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩ na mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere ya mũng'ethanĩro, makĩria gĩtongoretio nĩ kĩama kĩa DCP kũrĩa mũciĩ kwa ũrĩa warĩ munini wa president Rigathi wa Gachagua. No mbere ya tũthiĩte kũu, tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa andũ erĩ makuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ ngari makuĩtwo nĩ nduthi. Ũũ nĩ thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka. Atwarithia a nduthi marũrũngana na gũcina ngari iria ikuruhanĩte mũtino-inĩ ũyũ itũra-inĩ rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Arĩa makuire nĩ mũthuri na mũtimia wake, gũkũ mwana wao akĩgĩa na nguraro na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ. Oha barabara ya Ndumberi gũthiĩ Ting'ang'a nĩ yuma accident njũru mũno tondũ nĩ hakua andũ erĩ, na tũtingĩhota kuga nĩ mahĩtia mao kana mao, no barabara ĩno nĩ tũkwenda twĩkĩrĩrwo bumps. Mũthuri na mũtumia wake makua orĩo, no mwana nĩ atwarwo thibitarĩ nĩ akorwo akĩhonoka. Nĩ tũroria thirikari na arĩ mwatũiguĩra tha, nĩ tũkuire mũno, tũgĩkuire ciana nini nĩ ciakua rũcinĩ rũrũ, nĩkĩ kĩũru? Haha hatininaga mweri hatonekete mũtino, anake aitũ nĩ mathirĩire haha na andũ anini na ciana haha, ona mwana agĩthiĩ thukuru no tũbocagwo tũmaumĩrie tondũ haha nĩ horu ta kĩ. Rĩu no matereba no hekĩrirwo bambu nĩguo nao mathimathime tondũ nao nĩ mokaga na speed njũru mũno haha. Nao maabitha a traffic kaunti-inĩ ya Nakuru ũnyitanĩri-inĩ na thukuru wa gũthomithia matereba wa AA Kenya nĩ mathomithĩtie matereba a ngari cia ũkuui wa mũingĩ ciĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩa mambura ma thigũkũ macioneirie. Makĩria ya matereba 500 arĩa mahũthagĩra barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Nakuru ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ mĩtino ya barabara mahinda kwa mahinda nĩ maamũkĩrĩte gĩthomo gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 rĩu. Ũrũgamĩrĩri wa NTSA ugĩte mĩoyo ĩtanyihĩire 4,000 nĩyũrĩire barabara-inĩ ĩno kũhetũkĩra mĩtino ya guothe bũrũri-inĩ mwaka-inĩ ũyũ. Maabitha a traffic maugĩte mĩtino ĩno mĩingĩ ĩracũngĩrĩrio nĩ wagi wa ũmenyereri barabara-inĩ hamwe na ũthingatithia wa mawatho. Hii barabara ni one of the most busy roads in Kenya. Ikiwa itapanua, lakini wakati unaenda ku overtake unakuta ni nyingi na ushaenda gari nyingine ishafika. So ina report. Sasa itakuwa mambo ya traffic enforcement ambayo tutakuelimisha. Lakini bora pia wewe ukuwe tayari kurekebisha. Angalia magari yetu kabla ya Disemba. One by one. Hii gari yako enda urekebishe ABCD. Kuna marafiki wa dhati. Swali yeyote, labda kuna kitu ambayo hauelewi. Ninakuja kwa maswali ya umuthi twi guku ni undu wa gukorwo twina mucemanio na matereba a matatu ni undu wa kwaririria uria tungihota kunyihia accident iria cie bara-ini citu. Bara ino itu especially ya kuma Nairobi gukirira Naikuru na kwambata uguo wothe nginyagia boda ni koretwo ina mathina maingi muno ma mitino barabara-ini, na nikio umuthi twina mathomo ma matereba kugeria kumariria na nigetha tuhote ku reduce fatalities iria ciĩ gũkũ barabara-inĩ. Maũndũ marĩa tuonete nĩ atĩ ta rĩu tũrathiĩ thigũkũ-inĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo mena haraka cia gwetha mbeca, na ũgakora atĩ barabara-inĩ nĩ kũrĩ andũ maratwarithia ngari, amwe marĩ under influence ya drugs, angĩ marĩ anogu, na angĩ ona kwaga kũrora maũndũ marĩa mabataire gũkorwo makĩrorwo barabara-inĩ ta road signs cia gũkwĩra harĩa ũbataire gũthiĩ na harĩa ũtabataire gũkorwo ũkĩgera. By 4th of November this year, we have lost a total of 4,068 lives, which is a lot. Pedestrians being the leading, 1,525, followed by boda boda and passengers and then drivers. This shows that the numbers are not going down compared to what we had in the previous years, and it calls for all of us to be responsible on the road. My only appeal to all drivers is that we should be cautious, follow traffic rules, especially now that we are going to the festive season. And we'll be out. In fact, we are already out for the operations. We'll be very strict. Na ohwo 27 njera-inĩ ya atimia ya Meru nĩmahumbĩtwo thũmbĩ ikĩro-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ ikinya inene kũrĩo harĩ gũkinyũkia makinya ma kwĩyaka kũngĩgakinyanĩria hĩndĩ ya kũrĩkia kĩoho kĩao. Ohwo aya makinyanĩirie gĩthomo kĩao kũhetũkĩra University ya Kenya Methodist ũnyitanĩri-inĩ na Chandaria Foundation kũrĩa mathomeire maũndũ megiĩ ICT, ũrugi oro hamwe na wonjoria. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Njera-inĩ ya atumia ya Meru nĩkuo mwago wa gũkũngũĩra ohwo 27 ũtabanĩtio makĩhumbwo thũmbĩ, ndũhio, gĩkeno na nyĩmbo cia gũcanjamũra arĩa megwĩkinyĩtie igĩathana rĩera-inĩ. Thabarĩ ya kwĩhotha mathaa mao na kũrika mabuku-inĩ kũmatha ũgĩ maugĩte ĩna maciaro, kuona ũrĩa mokire gũtungatĩra kĩoho kĩao tiguo mekuma, magĩtũgĩria maabithaa a borithi arĩa matakuire ngoro kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria mathomo mao. I got the opportunity to join industry where I went to embroidery section. I did my best. There is a lot there. There is knitting, dressmaking, even there is salon. Can't you see we are very beautiful today? We have a lot of makeups, eh? Mnatuona tuko sawa. There is salon there. And I want to thank even officers who are always with us, who embrace us, and despite our capability. Our beloved graduates, today you stand tall, proud, and ready to face a brighter future. You have turned your time here into an opportunity for growth. I urge you to continue applying the skills, discipline, and values you have learned. Matarĩirie ngũrani ya gĩthomo kĩao nĩ gũthomithio na njĩra hũthũ na iramakuruhania hatarĩ kũmathutũkania, ũndũ ũrĩa ũtũgĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa njera ĩno ya Meru ũkiuga ũgĩ noguo ũngĩmateithĩrĩria gwĩtiria mauma njera. Through our studies you may think that we were just joking, we were enjoying, but the class was even allowing vernacular. Our lecturers, they were teaching us Kimeru. Tukifunzwa na Kiingereza wanaandika Kiswahili na wanaandika Kimeru. So kila mtu alikuwa very active, hakuna mtu mwenye amewahi lala darasani. Our inmates have found themselves in custody due lack of skills and unemployment that led them to commit offenses. Through education and skill training, we are able to address this underlying challenge and give them tool to encourage and lawful and protect them and protect them upon reintegration into the society. Vice Chancellor wa University ya Kenya Methodist augĩte ũnyitanĩri wa university na njera ĩno ya atumia ya Meru nĩ gũthukĩra ohwo na ũgĩ wa gũkorwo andũ ehokeku kuona kaingĩ matungatĩra kĩoho kĩao mohorwo amwe nĩ mekoraga magĩthutũkanio no gĩthomo nĩ gĩa kũmahe ũthiũ mwerũ. Many of us who are in a kind of prison, trapped in a job that you don't like, that does not benefit you, that you seek promotion every day, you are trapped there. You are imprisoned by that kind of job. And you call yourself free. You are not in Meru prisons. You think you are free, yet you are prisoner. Anza aje, sisi tumeshajua na sisi tuko hapa. So tukienda nje, we'll do research, we will plan, we will budget for chenye tuko nacho kidogo. Hata I'm very sure after getting something from bakery, textile, we have something to let Dr. Manu Chadaria know wherever he is. This thing is really supporting us. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Ngatho Waithira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutani a thukuru cia junior secondary kaunti-inĩ cia Embu, Meru na Tharaka Nithi nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano makĩenda rĩu thirikari ĩmekĩre mũbango-inĩ wa kũmandĩka wĩra gĩa biũ o rĩrĩ ngirimiti yao ĩrĩa mandĩkĩtwo nayo yatigia mweri ĩmwe nĩguo ĩthire. Dan Chege arĩ na ici. Mogu's power. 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 Matongoretio nĩ anene a kĩama kĩa arutani a thukuru cia mũthingi KUPPET. Arutani aya merũmĩte kĩni kwaga gũgacokereria wĩra mweri-inĩ wa Januari wona thirikari yaga kũigua mateta mao na kũmandĩka wĩra kĩa biũ kũhĩtũkĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkĩte ava nũndũ arimũ wetu wa JS intern teachers matiraga confirmed, matianaga confirmed, and therefore turauga riu arimu acio no nginya mage confirmed. Akorwo ti uguo tutikarugora cukuru na turauga tue SRS early next month we are going to court ni tukuthie gotire kuga thirikari ni ndegu gukonfirm arimu etu. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩte thutha wa kwĩyumĩria kwa riboti cia gũthararia mũbango ũyũ wa kũmandĩka ta ũrĩa President William Ruto eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩandĩkaga arutani aya o handũ-inĩ ha mĩaka ĩrĩ. Twasainire marũa yumĩte kuma December to December. December 2025 nĩ kwera kinya tũtiregua nginya mũbango menaguo marabanga twaugĩte 2 years. Arutani aya a KUPPET maugĩte onao nĩ makaiga mĩro yao thĩ kũngĩkinya mweri wa Januari cukuru igĩcokereria wona aya a junior makorwo matandĩkĩtwo wĩra. Teacher Service Commission policy inasema mwalimu akifanya miaka 3 he is supposed to be promoted to the other promotion automatically. Na tunasema hawa walimu wa JS wamemaliza miaka 3 sasa, TSC should take them from C2 to C3. KUPPET power. Nĩ mathiĩte na mbere kuga atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ maige mĩro yao thĩ wona thukuru ciacokereria Januari. Oho nĩ matetetie mũcara ũrĩa makoragwo makĩamũkĩra wa igoto ona thengia wao gũkorwo makĩruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩku na ũhĩgĩrĩru mũnene. Roria value ya ciringi ĩrĩa twĩ nayo nĩ yathire nthĩ biũ. Ũrandĩba 17,000 mfikie ũ. Our families are breaking. We have children na mnatulipa 17,000. 17,000 for 2 years. Hiyo ni nini surely? We shall never be divided, for the union makes us strong. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Ũmemerekia mũkinyanĩru tabarĩra thuranĩre na mwago wĩkũranĩire nĩcio ciugo iria ihũthĩkĩte nĩ aikari a kaunti ya Nyĩrĩ gũkũngũĩra ceceni hũrani ya Inooro TV ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria, ndumo ya ũkũngũĩri wa ceceni ĩno ĩrathaganirio mũkawa-inĩ wa Bantu Africa barabara-inĩ ya Marũa gũthiĩ Caka. Ĩrarehire eroreri a ceceni ĩno mweke wa gũcemania na atangathi ũndũ ũmwe na aini arĩa mendete. Kuma harĩ mũini wa mbere wa kerĩ nginya wa mũthia Macambĩki a Inooro TV arĩa marekinyĩtie mũkawa-inĩ wa Bantu Africa mathĩte rwĩmbo nginya mĩthũ ĩkarega ndare ndumo-inĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa ceceni ya Inooro TV. Na nĩ twendete Kamau wa Kang'ethe mũno agĩtũthomera magathĩti na werũ wa Nyambura agĩtũrehera atongoria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. No mwe mwatũkĩra ũndũ wa mwanya mũno nĩ kũmwona live mwĩgũ witũ ũndũ ũrĩa tuona rĩngĩ. Twakena mũno, Ngai amũrathime na mũtigakorwo nĩ ita rĩa mbere mwatũrehera, mũtũre mũtũhe ũndũ ũyũ nĩguo tũkenanagĩrĩra hamwe tũrĩ ithuothe tũkaigua twĩ nyũmba ĩmwe. Gũkũ tũrakena mũno twĩna Tony Young na Joyo Macharia na Gaceni. Ndumo ĩno ĩrĩa ĩrehete hamwe eroreri aigithia ũndũ ũmwe na atangathi ĩgĩkũngũĩrwo nĩ arĩa marekinyĩtie ĩrĩ ta ikinya rĩngĩ harĩ kũmatia ndũgũ gatagatĩ kao na ceceni ĩno ĩrĩa matanyĩte gũkũrania nayo thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 10 ĩgũka. Inooro nĩ rĩendetie biacara citũ kuma mũbiacara ũrĩa mũnini nginya mũbiacara ũrĩa mũnene. Niĩ ndĩ wa ngũkũ twanjanirie na Inooro ĩkĩanjia ĩrĩ kanyamũ kanini no nĩ mũrona Inooro ũrĩa thiĩte ĩkaneneha. Inooro ĩthomithĩtie kaũndũ kega ga kuga atĩrĩrĩ, we ndũkemene harĩa ũkwambĩrĩria, we ambĩrĩrie na kĩrĩa wĩ nakĩo na ũkũre nakĩo, no ndũkarore atĩ harĩa umĩte. Inooro rĩarĩ thĩ no ũmũthĩ Inooro rĩ nĩrĩo rĩ top. Ndũmĩrĩri-inĩ ciao cia ũkũngũĩri eroreri matũgĩrĩtie Inooro TV nĩ kũmarehera tabarĩra nginyanĩru irĩ na ithomo itiganĩte ũndũ ũmwe na mohoro makinyanĩru. Na nĩ ĩkoretwo ĩna tabarĩra njega mũno iratũthomithia mĩikarĩre, magetha smart okorwo nĩ magathĩti Kĩrĩrĩmbĩ. Nĩtũcoketie ngatho mũno na tũkendithĩria Inooro o kwenderea wega. Inooro TV ĩkũbana rĩu ta ĩbanĩte ta wine, o ũrĩa wine ĩrathiĩ ĩgĩikaraga, o ũrĩa wine ĩrathiĩ ĩgĩkũraga noguo ĩthiaga ĩgĩkũraga ĩkĩ. Koguo mwĩroreri wa Inooro TV eterere mangĩ maingĩ. Hĩndĩ ya mwago ũyũ eroreri nĩ magĩte na mweke wa mwanya gũcemania na atangathi a tabarĩra itiganĩte ũndũ ũmwe na aini arĩa maragemia ũkũngũĩri ũyũ. Na nĩ tũrahũmbu atĩ ona mĩaka ĩno ĩngĩ ĩgũka, ona hĩndĩ yothe tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka gĩbaũ kana mĩaka 15, no tũgũthiĩ na mbere na gũcemania na macambĩki maitũ, tũthiĩ na mbere na kũmanengereria show iria mendete, na tũkorwo na ithuĩ enyewe tũkĩambatĩria gĩkĩro gĩa show citũ ciothe. Maũndũ mekũthiĩ makĩagĩraga ona makĩria mau mekĩtwo nĩ Inooro TV mĩaka 10, no tuge kĩu no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, na koguo kũthiĩ na mbere nĩ kwĩrĩra mwĩroreri wa Inooro atĩ tũkũthiĩ na mbere na kũmũnengereria kĩrĩa atwĩtia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Ngatho muno makiria Kamau wa Mwangi na ikaria Nyĩrĩ nĩ kwĩyumĩria gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV. Mũini na Itekei aranjĩrire andũ a Nyĩrĩ, andũ atugi, andũ na endi andũ mũno makĩria. Twambe tũikĩrio hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Mĩaka 10 kĩrũmanĩrĩrio Inooro TV ĩkoretwo ĩrĩ gĩthima kĩnyuagĩrwo nĩ aingĩ o kuma ũmemerekia wa mohoro mathuranĩre ũũ wega na gwata tabarĩra ngũthi. Na ona tũgĩkũngũagĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia ũtarĩ hangarata, ona we mwĩroreri nĩ tũraũkũngũĩra nĩ gũtũikia mbere na gũtũhe mahinda maku. Amu ona gũkũ Dubai marauga Inooro rĩtũre. Happy 10th birthday Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Nĩ mwathani ũnjĩkĩire ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Kiumia gĩkĩ tarĩki 16 wa 11 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Ona ingĩ haha mũthikĩrĩirie Jehova Ngai nĩ amwarĩirie ti rita rĩmwe, ti rita rĩmwe, maita merĩ, maita matatũ, ũhoro wa wathĩki gwathĩkĩra kiugo kĩu. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jehova ne mureithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Twacokererio rĩngĩ na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tũcoke o rĩngĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa kĩama kĩa ODM no gĩthiĩte na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie mambura marĩa marehete hamwe atongoria na arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ mwena wa Mombatha. President William Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matanyĩtwo kwarĩria atongoria aya, na rĩu gwa thaa ici tũkũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro Francis Madi ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcũa-inĩ nĩgetha tũcorere mbica ya mwago ũyũ. Thengiũ mũno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mambura ma mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM marĩa marathiĩ na mbere gũkĩhanĩka gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkũ tũkĩaranĩria na amwe arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa mambura maya magĩtwĩre o thengiũ mũno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mambura ma mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM marĩa marathiĩ na mbere gũkĩhanĩka gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkũ tũkĩaranĩria na amwe arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa mambura maya magĩtwĩre o thĩinĩ wa mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ nĩkĩ o marakorwo magĩkenera mũno. Koguo reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya amwe ao nĩgetha matwĩre mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩkĩ marakenera mũno. Kwa majina mimi naitwa Kaliech Sam, mimi ni youth leader wa Kisumu West constituency. Nilikuja hapa Mombasa kucelebrate ODM at 20. Na ODM at 20 kuna vitu mingi sisi kama chama tunajivunia. Moja kabisa, tunajua hii chama yetu ndio ilipigania maneno ya katiba mpya ikakuja ikiongozwa na mkuu wetu Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. So tunaweza tuko na kwa new constitution tuko na matunda mingi. Moja ni maneno ya ugatuzi ambayo imeleta mabadiliko kwa kila inchi, kwa kila kona ya inchi hii. Kwa sababu tunajua huko serikali huko juu haikuweza kufika huko chini ili tupate hiyo matunda. Sasa ugatuzi ni matunda ya ODM. Raila Amolo Odinga ni mtu alikuwa akipenda kabila zote, ameweka kina mama pamoja, ameweka wazee pamoja, ameweka vijana pamoja. Na tumeona jana tulikuwa kule Fort Jesus, vijana walikuwa pamoja, jana pia wamama walikuwa kule Nyali, walikuwa pamoja. Na leo Tumejumuika pamoja hapa ili kumsherekea Raila Amolo Odinga na pia kusherekea chama katika hii miaka 20. Naitwa Kevin Nicholas. Naambia katika miaka 20 kuanzia 2007 ODM imekuwa kitu kimoja na ODM ina msingi mmoja. Ningependa kuomba wanachama wa ODM wawe kitu kimoja na wasitingizike kabisa. Na mtu asiingie kwa ODM akaoa watu wa ODM. ODM sisi si watoto wa kike. Sisi ODM tuko stronghold venye baba alituacha, tukae hivyo, na kama tutakuwa kwa serikali tuendelee hivyo hivyo. Sisi kama wanachama wa ODM. Mimi naitwa Andrew Tieno, mimi ni mwalimu hapa Mombasa. Mimi kitu naweza shukuru nayo chama ya ODM. Kusema kweli, katika upanuzi wa ajira na kila kitu katika hapa Mombasa, ametupanulia mpaka ajira na kitu. Kumbuka kuna nyakati ulikuwa ukitaka kutafuta kazi mpaka wewe ni kabila gani, lakini kutoka baba Raila Odinga aanze hii chama 206 mpaka leo na hiyo demokrasia yake 1 2 3 ameweka mpaka hadi nikienda basiri kama Andrew Tieno naenda kama Mkenya. Thengio muno acio nĩ amwe a arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa mambura maya magĩtwĩra nĩ mekũririkana mũno mũtongoria kana mwambĩrĩria wa kĩama gĩkĩ nĩwe Raila Amolo Odinga, na makĩũrio na atongoria arĩa matigwo makorwo makĩruta kuma kũrĩ mũtongoria Raila Amolo Odinga. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marahanĩka kwa ihinda rĩrĩ atongoria ngũrani nĩ mekinyĩtie na nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩria andũ aingĩ makiri na makiri arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Gũcokia mwaro na kũrĩ o studio niĩ ndirĩ na mangĩ kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi nĩ gũtũtuĩkĩra maitho mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ arugũrĩtie macini 12 cia kũhehia iria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akĩhingia kĩĩranĩro kĩrĩa aikari a mwena ũyũ merĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ũrĩmi wa iria. Macini iria itanyĩtwo kũguna arĩmi makĩria ma 3600 na oho gũthondeka mĩeke ĩngĩ ya mawĩra. Igũrũ wa ũguo Kagwe augĩte thirikari no nĩ ĩhotorete gũtirĩrĩra arĩmi matikwaga bataraitha ya thogora wa thĩ makĩria rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Akĩoya ihinda rĩu kũria arĩmi mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia tabarĩra-inĩ ya kũgunĩka na bataraitha ĩno. Na mimi nimekuja hapa leo ndio nihakikishe ya kwamba ile maziwa ambayo ilikuwa napotea kwa sababu mmepeleka pengine jioni, hiyo inatupwa, ingine ambayo hamwezi kuiweka inapotea, mnapoteza pesa mingi sana. Kwa hiyo kwa namna hamna kula. Na leo hii I came here to bring you a kula. Iko na fertilizer tunapeana, ile subsidized fertilizer. Na hiyo vile vile ni rais ameniambia nikifika hapa mniambie ni fertilizer gani ambayo hamna. Na nimeambiwa hapa ile fertilizer mnataka ni ile ya top dressing. Ile ya turehete so far, ile ya yokete ni 3500. Yetiko dero dero ni 3500 bags. This yokete already. Na hali igeturare ile ya tugutumira na short range. Short range hali andu farmers aria mari haha 800 835 ni muoete fertilizer ĩyo already. Nao aikari a matura ma Molem na Amani barabara-inĩ ya Kangundo Road nĩ marũrũnganĩte nĩ kuongerereka kwa namba ya atũrĩa nĩme arĩa maramahe mĩkana ya kũmamomorera mĩciĩ maga kũrĩha gĩcunjĩ kĩa mbeca. Aikari aya marauga ĩno nĩ njama ya kũmatunya mĩgũnda yao, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra kũhanĩka, ta ũrĩa Gĩcimũ Joseph aratarĩria. Aya nĩ aikari a matũra ma Molem na Amani arĩa marũrũnganĩte makĩmenereria tũrĩa nĩme na tũrĩa tũreita maabitha a mĩgũnda arĩa maramahe mĩkana ya kũmamomorera mĩciĩ yao maga kũrĩha mbeca iria maretio. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno ugĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 15 kũrĩa makĩte mĩciĩ yao kũrĩ na tũrĩa nĩme marenda kwĩgwatĩra na taito cia maigĩrĩra. Catherine Kamanja Catherine Kamanja ni alikuwa akifanya kazi kwa Ministry of Lands. Charles Kakatimo alikuwa anafanya kazi kwa City Council katika Department of Planning. Sasa sisi tukajua Ule director ndo alikuja akawaunganisha na hawa, kwa sababu wamejua hii shamba aina mwenyewe ni ya serikali. Hasa wakampatia title fake, wakukuja watutoe kwa hii shamba nayo. Sisi tumeifuatilia hii title, hata ipatikanaje ukikenda hata kwa lanza ipatikani. Wametafuta vile wanaweza kulia wakati wa Nairobi kugrabu masamba. Wakakuja 2013 na sisi hapa tuliingia 2000 flat. Tumechenga, tuko na maji, tuko na stima, tuko na watoto. Aikari aya marauga maikarĩte matũũra maya kwa makĩria ma mĩaka 14 kuma rĩrĩa maheirwo rũtha nĩ thirikari rwa kwĩgwatĩra taito, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra kuona makoretwo magĩtio mbeca nyingĩ. Kuma twambĩrĩria gũikara gũkũ nĩ twambĩrĩirie gwĩka development na tũgĩaka na tũgĩthiĩ na mbere na no twakinya mweri mwaka-inĩ wa 2010 nĩ tweciririe gũthiĩ kanjũ nĩgetha tũheo marũa nĩgetha twanjĩrĩrie kũrĩhĩra igoti. Na hau niho andu meho mejitokecire makianjĩrĩria kũnyitana na mũndũ ũyũ ũroka kuga atĩ mũgũnda nĩ wake na akĩheo title deed fake, tondũ ithuĩ tũthiaga twanetwara nginya kũrĩa kwa lands tukauga tũrutĩrwo fairo ĩyo ndĩrĩonekana. Alipata 2011 title yake, sisi tukiwa ndani. Kwa nini alituacha ndani anaenda kutafuta title deed na sisi tulikuwa na allotment letter eh? Kwa hiyo tunahitaji serikali itusaidie ili tuweze kuishi hapa, kwa sababu wale watu wanaishi hapa ni family 100. Rĩu aikari aya oro ũndũ ũmwe na atongoria nĩ maugĩte matiratiganĩria mũgũnda ũyũ kuona marĩ na rũtha rwa thirikari gũkũ makĩũria thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Nĩkĩ kĩngĩtũma gwĩtĩkĩrĩke mũndũ atuĩke wa gũka kũngiraba nyũmba cia andũ arĩa angĩ o kuma hĩndĩ ĩyo, na tondũ korwo nĩ mwene mburoti-rĩ, githĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũka mũgũnda ũngĩkorwo nĩ wake no kĩahingithie. No ti rĩrĩa andũ marĩkia gũikara na marĩkia gwĩka maũndũ macio mothe arĩ kũ, githĩ toonaga. Mũndũ ũcio nĩ tũmũĩ tondũ nĩ mũndũ warutaga wĩra wabici ya lands, makanyitana na ũngĩ etagwo Kamanja arĩ gwa kanjũ, magathondeka title, na nĩ tũtwarĩte petition thĩinĩ wa mbunge. Kwĩna petition ĩho nĩ ĩrathiĩ na mbere, na petition ĩno rĩrĩa twametirie acio erĩ moke, Kamanja na Gatimu makĩrega gũka. Rĩu marenda gũka gũkũ na matinga mamomorere andũ, na ithuĩ tũrauga tũtingĩtĩkĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Rĩu arutwo na aciari a thukuru wa kothi cia moko wa Ruiru ũrĩa wĩ mwena wa Gatong'ora mena gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa thirikari nene kwambĩka mũbango wa gwaka nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo, tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 230. Tabarĩra ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩria ikĩro cia thukuru ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ namba nini ya arutwo. Mũrutani mũnene Irũngũ wa Chege akiuga thukuru ũyũ wagaga arutwo a kũigana kumana na kwaga kwa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo arĩa maumaga kũndũ kũraya. Akiuga rĩu thĩna ũyũ nĩ wetheirwo kĩhonia. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba ici, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ruiru nĩwe Simon Ng'ang'a Kĩng'ara augĩte mwako wa nyũmba ĩno ũgũkorwo na ũhoti wa gũkomwo nĩ arutwo matanyihĩire 800. Na aciari nĩ makoretwo na hatĩka nene mũno ya kũrĩha bithi ũhoro wa gũka rĩngĩ kwĩna mbura, na thirikari ĩronerera nĩ wega gwaka hostel haha. Koguo mũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria hostel iria igũkorwo igĩkua ciana 800 kana arutwo 800, na nĩ mũradi ũgũtũmĩra ciringi kuma mirioni 230 gũthiĩ na igũrũ. Koguo nĩ tũgũcokeria thirikari ya Dr. William Samoei Ruto ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na gĩkĩro kĩnene ũguo, na nĩ mũĩ atĩ thikũ itarĩ kũnene nĩ tũrarĩ na contractors mokĩte kũrora bara ĩno ya Rainbow Gĩkumari. Ĩno nini mũno wa arutwo, na the main reason nĩ gũkorwo gũtirĩ na hostel, na rĩu hostel ĩkuo arutwo ningĩ nĩ makũingĩha mũno. In the next 2 to 3 years ĩno institution no mĩkore na arutwo makĩria ya 5,000. Koguo na yambĩrĩria ũguo tũmenye ona mĩradi ĩngĩ nĩ ĩgũka gũkũ, ona broko ingĩ nĩ igwakwo gũkũ nĩ ũndũ wa arutwo. Kũringana na ũingĩ wa arutwo noguo thirikari nayo ĩgũcoka ĩrehe ũthii wa na mbere gũkũ. Na thukuru ĩno rĩrĩa yũkĩte rĩ, nĩ tuonete nginya itũra ritũ rĩgĩkũra, tondũ nĩ tũhotete gwaka nginya nyũmba cia gũkomborithia. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũrahoya mũhecimiwa rĩ, nĩ hostel ĩno ĩngĩrĩka. Nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, itũra ritũ nĩ rĩakũra na ciana citũ nĩ ciathoma, ona ithuĩ tũrĩ aciari rĩ, nĩ tũrakenerera ũndũ ũyũ. Nake ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri na mũrũrũki wa bendera wa kĩama kĩa Jubilee thaa ici kĩhĩtanĩro-inĩ kĩa mwaka wa 2027 nĩwe ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ amenereirie thirikari ya William Ruto nĩ kĩrĩa arauga nĩ wongerereku wa ũici na ungumania. Matiang'i augĩte thirikari ĩno ndĩrĩ na mũbango wa gũtheremia bũrũri ũyũ na nĩ amenereirie thirikari ya President Ruto akiuga ndĩrĩ na bata na Kenya ona monera thĩna mabũrũri-inĩ ma nanja. Matiang'i nĩ eranĩire kũrũnga bũrũri na kũrũgamia wega ũndũ ũrĩa ũkwĩhanda na gũtigĩrĩra atĩ nĩ akinyanĩria matanya ma mũingĩ. I have respect and I respect some of our national leaders. But now wao wajiheshimu tafadhali. Sasa nimesikia some of our national leaders are saying, oh, we are average thinkers, we are average people, and so on. Are we actually average, or Kenya is reeling from the vagaries of an average government? Serikali, every corner you look is chaos. Education chaos. What we are asking the government to do is simple. Let them do their job. That is what they are paid to do, to provide leadership in the country. It's so amazing, the level of incompetence and chaos in the country. Ulitudanganya ukasema unaleta SHA ambayo itafanya kazi. Lakini leo tunamzika anko yangu Mheshimiwa Mzee Abuga, tumempeleka kule Nairobi, amepata bili kwa hospitali na haikulipa hiyo SHA, haikulipa. Ni muongo si muongo? Muongo si muongo? Kutoka West Mogirango mnasema SHA inafanya ama ifanyi? Inafanya ifanyi? Si ati tunakuchukia Mheshimiwa Rais, hatukuchukii. Ni vile tu hii kazi uliyopewa kama rais, the job is too heavy for you. You are not able to manage this job. And what we are saying, we have a candidate. Tumechoka na kuiba rasilimali za serikali. We want a country that is peaceful, a country that doesn't have thieves in governance. We want a country that protects the most vulnerable in our country. Nayo thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra arwaru a mũrimũ wa cukari nĩ marakinyĩrĩka kũrĩa matũũra-inĩ nĩguo makahota kwamũkĩra ũrigitani tene mũrimũ ũtanehereria mwĩrĩ-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry na ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Omoro Olunga nĩwe ugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkinyanĩria mũthĩ wa kũrongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Twamũkĩre riboti ĩno. Akiaria hindi ya gukinyaniria muthi wa kurunga ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Olunga nĩ atarĩirie makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa cukari. We have the primary health care fund, which so far we have 13 billion, and part of that 13 billion is to support blood sugar test and the primary care levels at level 2 and 3. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩranĩire atĩ ateithĩrĩria a ũrigiti matũũra-inĩ nĩ mekũheo tũmacini twa gũthima ithimi cia cukari mwĩrĩ-inĩ hamwe na indo ingĩ iria marabatara wĩra-inĩ. And we are working with the counties to maintain and to keep supplying the strips, you know, the strips. The other thing that we are doing is to make sure that we calibrate all those machines so that they keep giving us accurate tests. Nĩtũrarũmagĩrĩra andũ arĩa mena cukari tondũ in case cukari nĩwamenya nĩ ũrĩ na kosi nyingĩ mũno, rĩngĩ wahota gũkora mũndũ ũcio cukari nĩ ũthire thĩ na ndaramenya. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere mũno kũrũa na mũrimũ ũyũ wa cukari nĩ mũndũ kwamba gũthiĩ gũthimwo amenyeke kana hihi nĩ arĩ mũrimũ wa cukari. Tarĩki 14 mweri-inĩ wa 11 nĩguo mũthĩ ũrĩa mũingĩ ũthomithagio maingĩ megiĩ mũrimũ wa cukari, na mũthĩ ũyũ nĩ ũkinyanĩirio kaunti-inĩ citiganĩte arĩ nĩ hamwe na Kajiado na kaunti-inĩ ya Nairobi. Na ũmũthĩ tũrongoreirie mũno aruti a wĩra, o mũndũ harĩa arutagĩra wĩra, kana nĩ kĩganda-inĩ, kana nĩ wabici-inĩ, kana nĩ mũgũnda-inĩ, o harĩa mũndũ arutaga wĩra, tondũ mũrimũ wa cukari ndũcagũraga kana wĩ community, kana wĩ mũruti wa wĩra, kana wĩ mwarimũ, kana wĩ mũborithi, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara mũrimũ wa cukari. Oho mũingĩ ũkĩũrio wĩkĩrĩre mũrĩre mwega na mũndũ agaikara akĩnogoraga mwĩrĩ. Andũ magerie mũno kũrĩa irio iria cina bata, kũrĩa irio itarĩ na starch mũno, na andũ mageka mazoezi. Ũguo nĩ tũkũhoya na thirikari ĩrore ndawa iria irahũrwo mĩgũnda ikorwo ci njega na mĩĩrĩ ya andũ, no itigakorwo ci cia kũrehe thĩna. Koguo nĩ harĩa ingĩhoya thirikari na nĩndĩramenya no mahote nĩ kũrora kana no mahote kũheaga arwaru a diabetes ndawa Na either na bei bacĩrĩre kana almost even free, nĩgetha makahota gũ save mbeca ci mangĩhota kũrĩa irio njega na gwĩka mazoezi. Tondũ rĩngĩ nĩ tũremagĩrĩrwo nĩ kũgũra ndawa icio, ũgakora wĩ mũrimũ nĩ ũraigua ũru no ndũrĩ na ndawa, ndũrĩ na mbeca cia kũgũra ndawa. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, arwaru a mũrimũ wa cukari bũrũri-inĩ makinyĩte 800,000. Gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ kĩa mũthĩ wa kũrongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari kĩroria andĩkani mawĩra marĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya arĩa mangĩkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ mawĩra-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 10, nĩ ngwenda gũkwĩrĩra we wĩ mwĩroreri witũ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ mega makĩria, na we ũrahũra biacara onawe nĩ tũkenete nĩ ũguo tũnyitĩte mbaru, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuonjorithania, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra kinya rĩrĩa harĩa mahinda marĩa Ngai agũtũhe. Na arĩa marutaga wĩra station ĩno nĩ tũkũmacokeria ngatho, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno marutaga na gũkũ by the scenes matonekaga na matakamenyeka tondũ matiũkaga mbere ya screen. Onamo nĩ tugĩte nĩ ngatho mũno, tondũ tiga nĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ, tũtingĩkoretwo na mbica njega, tũtingĩkoretwo na mũgambo mwega, tũrĩ o thabarĩ-inĩ na no tũthongete na nĩ tũgũkinya. Tũngĩthiĩ tũnyitanĩte ũguo nĩ mũĩ nyũngũ nĩ ya mahiga matatũ, harĩ we mwĩroreri, harĩ we mwonjoria, na ithuĩ tũrĩ kambuni ĩno ya Royal Media na mũno mũno Inoro TV. Twahagĩra nyũngũ ĩyo kĩrĩa kĩngĩkĩgiria ĩhĩe rĩ nĩ kĩĩ? Niĩ ndigũkĩona. It slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shwa shwa shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na installment 230,000. Nakwa Makutano Ushindi Gardens 50 by 100. Baine shwa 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 830,000 cash. Mugodoyo 300 meters kuma Kenol Marua Highway. Kulewe rahia kahora kahora. Deposit ne 200,000. Tusherere Ruiru Town BD House that floor. Zibone 0718 00 44 55. Golden Dreams title deed is our DNA. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi. Hey. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Ele kaele! Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Complicate. Bei ya Lea Premium, si complicate. Kupika Lea Premium, si complicate. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tuingire iharo-inĩ rĩu kũrĩa rigi nene ya arũme ya mũbira wa magũrũ nĩyo KPL ĩraingĩrire raundi ya kenda hwaĩ-inĩ wa ira kũrĩa kũrathakirwo ngucanio ĩmwe ya timu ya KCB na Bidco United na iratigana itabunganĩte bao o yothe. Ngucanio ici nĩ irathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa gũbangĩtwo ngucanio ithatũ na ingĩ ithatũ ikararĩrio mũthenya wa rũciũ. Arĩ ngucanio cia ũmũthĩ, Posta Rangers ĩkwanũrana na Mara Sugar, Bandari ĩnyite ũgeni Sofapaka, nayo Mathare United ĩthakĩre mũciĩ na Kakamega Homeboys. Rũciũ APS Bomet ĩkambũrana na Ulinzi Stars, njorua cia tene Tusker ithake na ateteri a gĩkombe gĩkĩ Kenya Police, nayo AFC Leopard ĩthake na Mulanga Seals. Na rĩu reke tũthikĩrĩrie ũrĩa makoca KCB na Bidco mararirie thutha wa ngucanio ya ira. Jaribu kuleta cross, imekataa. Likao nzuri langoni Boniface Munyasa. Kwa hiyo 1 point nzuri lakini si nzuri. So tunataka to improve sana safu ya ushambuliaji. Kidogo tuna udhaifu. Naona watu wetu hawana wako na speed na pia support inakuwa kidogo, inakuwa chini kidogo. Lakini confidence inaanza kurudi. Kama tungecheza first half vile tumecheza second half tungekuwa juu. We thank God for the 1 point against a very strong KCB side. And twende to work again tuone mali tutapata bao. Tumeenda game tatu sasa, hii ni ya tatu hatujafunga, na hiyo ni concern kwetu. So having that we are playing good. Ukiangalia vile tumecheza leo, compare hii game na ile tulicheza last week hapa, hii this is a better show. So ni twende tu to give up, tungangane tena tuone mali tunaweza pata bao. Nafasi nzuri leo, ameokoa Imuria. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturu geithĩria a yuthi a Mũiga Parish na arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ nĩ ngatho cia mwanya nĩ rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga.